Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ twacokereria thutha wa Kamau akang'ethe kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na seneta wa kũrĩa Nyandarua ũgĩtwo Mwangi wa Gĩthiomi nĩ kahinda ga kũingĩra nderetini itũ ya ithaa rĩrĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa andũ ethĩ, na ndĩrakũria ndĩna mweke wa we wĩ mũndũ mwĩthĩ harĩa ũrĩ wĩ mwanake wĩ mũirĩtu ona atumia arĩa merirĩria gũgakorwo hi ũtongoria-inĩ wa rũciũ, arĩa marĩrĩria gũkorwo hi mena ũndũ mangĩenda kwera a Kenya no nĩ magĩte kanya kana makaimwo kanya kũrĩa kũngĩ. Ndĩ haha nĩ ũndũ waku wĩ mwanake wĩ mũirĩtu na hihi ũigue biũ kana wĩ mũtumia ũigue wĩna kanya kana wĩna ũhoti na nĩ kwaga wagĩte handũ ha kwĩrĩra andũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku twĩ ta Inooro rũcinĩ na makĩria ithaa rĩrĩ rĩakwa rĩa kerĩ. Koguo no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ gĩkorwo hi mũndũ ona hahu anyue na ũhoro ũcio wa kwenda gũtongoria ũngĩgua na hinya wa gũtongoria kana na ũndũ ekaga ũngĩkorwo ũgĩtua kana ũgĩtambũrwo thĩinĩ wa mũingĩ, ndũmĩra namba yake kana ũrĩa ũngĩnginyĩria ndũngĩaga harĩa tũngĩaranĩria tondũ nĩ tũkĩaragia nawe. Namba itũ ya SMS gũthĩinĩ wa studio nĩ 2248 no mũthĩ na njamba njĩthĩ, njamba ĩno njĩthĩ ĩtagwo Theuri wa Wanjiru. Theuri kũhana atĩa? Kwagĩrĩte mũno. Nĩ rĩtwa rĩrĩ rĩaku nĩ rĩratũmakia tondũ rĩrĩ nĩ tũrĩ mũirĩtu ũrutaga wĩra gũkũ Inooro TV, tũrutaga nake wĩra wĩtagwo Inooro FM wĩtagwo Wanjiru wa Theuri, na we wetwo Theuri wa Wanjiru. Rĩu ona marĩtwa mane marathiĩ magatwĩngĩca kũhana atĩa? Niĩ njagĩrĩte biũ. Yes. Na kwĩ thayũ. Yes. Tiga no gũkorwo ũrĩa tũragĩtigĩra ũhoro wa COVID-19. Yes. Kũrĩa nyumĩte na kũrĩa ndĩragĩtigirio hwaĩ na kũrĩa nyumire kĩroko kũrĩ na thayũ mũingĩ biũ. Yes, koguo marĩtwa no kũhanana mahanana. Marĩtwa no kũhanana na rĩu nĩ ngũkĩenda ũkĩnyonithanie nake nĩgetha tũkĩrore ka kĩhumo nĩ kĩmwe. Haya, kũngĩkorwo no kwĩyũria na nĩ wega maũndũ nĩ kwĩrehe merehaga rĩ, kũngĩkorwo mũhikania ũngĩtwo rĩu ndingĩmenya tũtingĩcenjia marĩtwa tondũ ũngĩtwo Wanjiru wa Theuri na we Theuri wa Wanjiru ũrĩa kĩrĩina we nĩguo kũngĩikara nĩ gĩa kũu. Na Wanjiru wa Theuri geithĩka mũno akoragwo kũrĩa Inooro FM nĩ mũtangathi no korwo thaa ici ndokĩrĩte nĩ ũndũ wa kũruta wĩra ũtukũ, but no wega nĩ ndakũhũra nĩ ũndũ wa kũhũthĩra rĩtwa rĩake. Kũhana atĩa? Nĩ mwega biũ. Yes. Niĩ ndĩ mwega biũ na kũrĩa nyumire o kũrĩa Thĩka tũrĩ thayũ na in fact kũrĩ mũndũ tũkwaragia nake kĩroko ndamwĩra rĩu kũrĩa gwitũ Thĩka tondũ nĩ tũtwarĩtwo wega nĩ mũtongoria witũ wĩtagwo Wainaina wa Njango. Thayũ nĩ mũingĩ gũkĩra andũ ona borithi tũkuga nĩ cikũhingwo rĩu cienjie kũruta wĩra ũngĩ tondũ nĩ tũikarĩte wega biũ. Na ũngeithagĩria mũthuri ũcio gwĩtwo Wainaina wa Njango? Nĩ ngũmũgeithia. Wainaina wa Njango rĩ salimia ye sana. Atĩrĩrĩ, reke tũke kũrĩ andũ ethĩ. Wa mbere COVID-19 kũratuĩka mũtiramĩtigĩra inyuĩ mũrĩ andũ ethĩ, kũratuĩka nĩga nĩguo kũrĩ kũratuĩka kwĩ allegation na kwĩ gũkorwo nĩguo kũrĩ na nĩ mũroyo rĩtarĩ o ũndũ oro ũguo. Reki ngwĩre COVID rĩ nĩ hakinyĩte handũ ona ithuĩ mbeũ njĩthĩ rĩu tũkanjia kũmĩtigĩra tondũ in a record of like 5 days niĩ nĩ nyonete mbeũ njĩthĩ 2 tuthiĩte tũkerwo tũkanjia gũcanga ngurubu-inĩ tuthiĩ mathiko mao na twarora tũrerwo nĩ COVID ĩramoragire. Koguo nĩ gũkinyĩte yes hararĩ na kĩũndũ kĩu mbeũ njĩthĩ ndĩretigĩra tondũ ĩrakiuga ithuĩ twĩna hinya, ithuĩ twĩna icoka, ithuĩ tũtingĩthira nĩ aciari arĩa maybe andũ arĩa akũrũ magũthiĩ, no rĩu nĩ hakinyĩte handũ mbeũ njĩthĩ ĩkanjia gwĩtigĩra mũrimũ ũcio. Na rĩu in fact nĩ tũranagia na mbeũ njĩthĩ tũrarĩ na gĩikaro ira kũndũ kũrĩa Thĩka tukageria kũmera tondũ COVID ĩno yes ithuĩ tũtirathiĩ mũno no ũraikara ũguo kauma Nairobi ũkauga ũthiĩ ũcerere maitũguo Nyĩrĩ, niĩ ngathiĩ ngatwara COVID ĩyo gwitũ Gĩcĩra ugakora andũ arĩa twageithania nao tondũ maitũ ndakũmenya atĩ ikare na hau nani njikare na haha ga social distance tũgakĩhĩmbanĩria tũgakĩaria no ndauma kũu njoke Nairobi wiki ĩtathirĩte tũkaigua nĩ twetwo mathiko nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩa COVID-19. Koguo wakamira ona ndehia nĩ kwamba kwaga gũtambũra nĩkĩ wĩkaga nĩ ũndũ wa mũndũ njĩtĩkĩria rĩu ngũhe kanya rĩu wĩtambũre wĩtagwo yani wĩtagwo Theuri nĩkĩ wĩkaga na maũndũ mau ũraiga waragĩria andũ ethĩ nĩkĩ ũmaragĩria wĩtagwo? Niĩ rĩtwa rĩtagwo Theuri wa Wanjiru na gwitũ nĩ kũrĩa Nyĩrĩ no tũkauma Nyĩrĩ tũgathiĩ Thĩka nĩ ũndũ wa mĩambambanĩre na gwetha kanyamũ na kũrĩa Thĩka ngoragwo ndĩ liaison person wa Wainaina wa Njango maũndũ makoniĩ yuthi na maũndũ ma mbeũ njĩthĩ kũmarora nĩgetha tũmathagathage na twĩthagathage tondũ rũciũ gũkĩragwo ũtongoria nĩ witũ nĩgetha hĩndĩ ĩyo ũtongoria ũgakorwo wĩ witũ tugakorwo twĩna experience tugakorwo tũrĩ na ũgĩ wa kũmenya ũrĩa tũngĩhota gũtindĩka ũtongoria tũnengeretwo. Koguo in a nutshell
niĩ ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ. Ndiakĩgweta handaiga ndĩrenda andũ ethĩ me mũndũ andũmĩre ndũmĩrĩri namba ya SMS nĩ 2288 wandũmĩra rĩtwa rĩaku rĩ na namba yaku ya thimũ rĩ njĩra nĩkĩ kaũndũ kanini ka nĩkĩ wĩkaga kaũndũ kau nĩgekũndeithĩrĩria mũno nĩgetha ndakũhũrĩra na namba ya office tondũ ngũkũhũrĩra na namba ya office ndikũhũrĩra na yakwa personal ndakũhũrĩra nĩngambia gũkũria ciũria cigana ũna ningĩ ndũgagĩũke ndandĩkire ndũngĩ ũgĩkĩte no gũikara ũikarĩte oro ũguo korwo ũgĩka kaũndũ kangĩenda gũkĩrio na kangĩenda kwambatĩrio nĩgetha tũkũhe kanya tondũ gaka kanya nĩ gaku inoro ngwĩraga nĩ rĩaku na nĩrĩo tũmaga tũroke haha hatirĩ mũndũ gwĩtwo Theuri no akorwo wagweta aya wajira kwanyu Gĩchĩra wandegwa gweta Gĩchĩra gwitũ nĩkuo Gĩchĩra na nĩ kwa mũrata waku wĩtagwo Stano MCA mũno Stano na ona hau ha Stano rĩ gwĩtagwo Agũthi kũu nĩkuo Agũthi gaki rĩu Gĩchĩra rĩ nĩ ũgũtonya na hau kana aca o Gĩchĩra buroti rĩ kĩharo-inĩ kĩrĩ gĩkĩ gwitũ nĩ mwena ũyũ ũngĩ area nĩ ndĩmĩũĩ mũno nginya Mũthinga coka ũguo nginya Gatitũ ona ũngĩthiĩ ũguo nginya Tambaya nginya Kanunga rĩ area bara ĩyo yothe nĩndĩramĩona kuma harĩa yanjĩrĩirie Gatitũ reke tũke rĩu kuma mwena ũcio wa kĩrĩa nĩwaimire kũu Nyĩrĩ no ndũngĩkĩaga maũndũ marĩa maragia andũ ethĩ we tarĩu merirĩria maku ma ngoro yaku makoragwo marĩ kĩ twambĩtie hau merirĩria ma ngoro yakwa rĩ nĩ atĩ mũthenya ũmwe nĩ gũgakorwo na ihinda bũrũri na andũ arĩa marĩ bũrũri ũyũ metĩkie atĩ mbeũ njĩthĩ no ikorwo na mweke wa gũtongoria bũrũri ũyũ tondũ nĩ kwĩragwo ũtongoria witũ nĩ wa rũciũ rĩu tũtingĩkorwo rũciũ rwitũ rũgakinya tũtarĩ na experience ũrĩa ũtongoria ũbataire gũthiĩ na mbere na rĩu reki ngwĩre ithuĩ nĩ tũkenaga mũno na direction ĩrĩa tũroya nĩ njega mũno tondũ arĩa manakorwo marĩ harĩa tũrĩ thaa ici rĩ matransitĩte magathiĩ hau mbere makanengerwo ũtongoria matongorie bũrũri ũyũ rĩ nĩtuonete magĩtwara wega rĩu for example mũndũ ta Betty Maina director wa maĩ nĩtũrona nĩmarageria gũtwara tũndũ ũguo bũrũri witũ na matũra magakorwo na ndobori magakorwo na maĩ na maũndũ macio magakorwo marĩ mega mũno koguo currently thaa ici merirĩria makwa marĩa manene ma ngoro nĩ atĩ tũkorwo na experience tũrĩ mbeũ njĩthĩ tũgerie kũmenya haha hatwaragwo nĩgetha rũciũ rwakinya tondũ no rũgakinya ũtongoria tũtigakorwo tũkĩũtwara gĩthaka tũkorwo tũgĩũtwara direction ĩrĩa ĩbataire gũkorwo ĩrĩyo tondũ twĩna experience na nĩtũmenyete kũrĩa tũbataire gũthiĩ tarĩu nĩ ũthomeirie ũhoro wa ũtongoria tondũ ningĩ ũtongoria ndũgĩkorwo nengerwo oro ũguo kana he ũndũ wĩkĩte wĩgiĩ ũhoro wa nginya ũtongoria niĩ nĩngũkwĩra niĩ nĩ ndarĩ president wa Mount Kenya University mĩaka 2 nĩ ngoretwo ngĩtongoria arutwo mĩaka 2 na mĩaka-inĩ na arutwo ti arutwo anini nĩ arutwo makĩria 150 na arutwo magetĩkĩra at least ũmatongorie na ũkamatwara direction ĩrĩa njega koguo niĩ no njuge at least nĩ ngoretwo na ka experience ga gũkorwo atĩ no hote gũtongoria andũ na at least nĩ ngoretwo na knowledge ũrĩa andũ mabataire gũtongoria on top of that kũrĩ kĩama kĩa arutwo tũkoragwo nakĩo kĩa Mount Kenya region ĩtagwo MKUSA arutwo all the universities and colleges Mount Kenya region yothe handũ yarĩma nĩtũkorwo na kĩama kĩu na kĩama-inĩ kĩu nĩ ni mwandĩki mũkaru koguo maũndũ marĩa mabataire kwarĩrĩrio ma arutwo na mbeũ njĩthĩ at least nĩ tũrũgamaga kanya kau tũkaheana direction nĩgetha maũndũ magĩrĩre na currently nĩ njũĩ nĩ ũraiguĩte ũhoro wa maũndũ maya maretwo ma HELB nĩ tũrarehete thĩna mũno na tũrauga rĩu tondũ arutwo nĩ njũĩ nĩ iguĩte nginya nĩ kũrĩ kũreragwo atĩ arutwo na marakoma matarĩte kũndũ marathiĩ makarĩaga ngumu na cai wiki ng'ima ĩgathira no nĩ tũrathire tũratwara kũrĩa kwa Ringera na aratũhe assurance mbeca cia HELB nĩ cikuma na cirauma koguo nĩ tũrũgamaga kanya-inĩ kau na tũgakorwo tũkĩarĩrĩria arutwo nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩre he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ ndĩ mũrutwo wa MKU Thĩka ũcio rĩu no korwo no kũmenya no mũciĩ ndĩ na gĩkundi kĩa andũ ethĩ ndongoragia na nĩ hotete kũnyita igongona nĩ aigana ũna ngamateithia kũrekondi nyĩmbo aingĩ nĩ actors age kanitha-inĩ na ndĩ mũtongoria I have a group I'm leading no na ũcio nĩ mũndũ mwĩthĩ wa nyandĩkĩra exactly na gũtikada na njĩra rĩtwa rĩake ũgĩakanjĩra atĩrĩrĩ ndĩ wa Kericho County thondekaga na ngendia juice na ngendia food salad muthe turario na mbeũ njĩthĩ na turenda mũndũ ũrenda gũkĩrio mũndũ ũrona nĩ areka kaũndũ kana nginya njĩrwo nĩ mũndũ atĩ he ũndũ ekaga tũmũnyitĩrĩre akũre tondũ twamũrekereria rĩ nĩ nyuĩ mũgũtũhũra ngeta hwaĩ-inĩ nĩ na nĩguo tondũ warĩre in fact harĩa hothe tũthiaga nĩ twĩraga mbeũ njĩthĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũikara ũguo ugage thirikari nĩ njũru tũtirateithĩka hĩndĩ ciothe no kũnung'ũrĩka no kũrakara nĩ tũra insist mbeũ
mbeũ njĩthĩ ũcio ũrauga rĩu wĩra wake nĩ kwendia tũjuice Tagwo Njoki kuma Kericho County. at least ũkorwo kũrĩ kaũndũ ũreka tondũ kwĩragwo mwana mũgĩ ndagamũthambia o kaũndũ-inĩ kau ũreka ndũrĩaga mũndũ ũrĩkuona one anga ũyũ nĩ areka kaũndũ kega anga ũyũ nĩ areka kaũndũ kega woywo ũtwarwo handũ kana ga fruit salad kau ũrendia mũndũ ndũngĩaga thiringi yaku 2 kana 3 at the end of the day nĩ ũgũkorwo wĩteithĩtie economically ona ũgĩka maũndũ macio no korwo ũrĩ thuruguru kana ũrĩ ha nĩ gũgũteithia at least ũkorwo ũrĩ handũ society-inĩ ndũgũkorwo ũrĩ desperate na nĩ ũgũkorwo wĩna kanyamũ mũhuko Na ikona ndamera mũndũ akanyandĩkĩra nginya ta mĩaka yake tondũ nĩgetha tũmenye andũ ethĩ mũndũ mwĩthĩ nĩ kuma mĩaka 18 kumia 18 nginya 35 no andũ amwe nĩ maregaga tondũ wĩ thĩ naguo nĩ mũthaka makauga magũkinyia 40 18 till I die. Na nĩ wega tutambũre atĩ mũndũ mwĩthĩ no tareke tũkĩrũkĩrũ mũndũ mwĩthĩ na tũrerwo wĩthĩ ti kothi mbere ndũkanathiĩ ũrũgamie handũ ũgĩ atĩ ndĩ mwĩthĩ nĩkĩo ndĩrateithio no nginya ũgĩteithio na mũndũ mwĩthĩ ũkorwo he ũndũ ũreka tondũ gũtirĩ kĩndũ ũngĩkorwo nengerwo ũguo ta irio ndũngĩnengerwo ta irio nĩ in fact nĩguo andũ ethĩ rĩmwe nĩ tũkorwo na gathĩna na nĩ wega ku admit ũguo nĩ tuonaga ta wĩthĩ arĩ legitimacy ya tũũndũ tũingĩ ũkona mararakara ithuĩ tũrĩ mbeũ njĩthĩ kana tũrĩ youth tũcinekeni you see kwĩna ka entitlement gokaga na ithuĩ mbeũ njĩthĩ by the virtue tũrĩ anini no nĩ tũringagĩrĩria in fact twĩna kĩama kĩu gĩtagwo MKUSA nĩ tũringagĩrĩria mbeũ njĩthĩ na nyambe njokie ngatho tondũ kĩama kĩu nĩ gĩkoragwo gĩgĩka maũndũ maingĩ na gĩkaga maũndũ macio nĩ gũteithĩrĩrio nĩ arata nyambe njambũre mũrata wetwo wa Njohi wa Karoga na director wa PDU wetagwo AGM andũ acio nĩ matũnyitagĩrĩra mũno magatũhe hinya nĩgetha tũgerie kwarĩria mbeũ njĩthĩ tũmere entitlement ĩyo tũkoragwo nayo at least tugerie kumieheria nigetha tugerie kuonania atia tungika out of mabuku out of college tugerie kuonania atia tungite ka extra nigetha twiteithie na tuteithie kuria tumite taru heja bera njira yendagia ina miaka 23 yendagia tairi ndanajira kuri ari no ni akena ni kugwa he mundu raririkana atirire he mundu ramutambura tondu ndona ni kaundu kau ureka na kuwichinia manjire ukikora mundu rakunyita guoko na kwire kana ona kiugo kitugia kanua ni kiiganu kana nginya kanya ahete gukira no reke njuke kuri inyu nyambe ndimuhure kiugo harera ni ngindirana mukihurwo no ijana bago kuhura nyambe nguria atiri ni mathina mariku muragerera mugiceri itura cio tongoria for example juja kwina giturwa kirarugamo kia MP ni ndu maratirwo ni wakape kwina nake mareyumiria Njoroge nĩ ngũkwĩra niĩ nĩ ndĩreyumĩrĩtie Juja niĩ ndĩraugĩte njikie magũrũ nyone harĩa kũngĩrika na tũraumĩra no challenge ĩrĩa nene mũno ndĩrarĩ nayo reke njerie from experience challenge ĩrĩa ndĩrarĩ nayo nene mũno nĩ andũ kũhũthia mbeũ njĩthĩ kuoneka we wĩkunda ngũtũme no ndũngĩndongoria no warora experience ĩrĩa kana mwere barabara ĩrĩa ũgereire niĩ personally nĩ barabara ĩnjiganĩtie gũkorwo ngĩtongoria andũ tondũ no igua nĩ ndanatongoria thukuru na university nĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩhana nĩ ndongoragia Mount Kenya region arutwo othe a university na colleges no warora hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ ĩrenda ũtongoria nĩ kuona society nĩ ĩratũira ĩkona ithuĩ ta tũrĩ andũ arĩa matũmagwo maikie mahiga na rĩngĩ ukona challenge the other challenge nĩ atĩ andũ arĩa mũracindana nao mena kahinya ka mũhuko no wewe rora kĩndũ wĩna kĩo no certificate ya degree na gĩkorwo gĩkĩte masters na rĩngĩ arata 3 kana 4 na nĩ wĩ campaign hĩndĩ ciothe nĩ kwenda facilitation ya tũndũ haha na harĩa koguo challenge icio igĩrĩ nĩcio cikoragwo cirũgamĩte mũno cikahũra mbeũ njĩthĩ na nĩkĩo tũragia andũ arĩa matwĩtĩkĩtie ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũkũmoria mũyuthi ũrĩa ũrenda kũrũgama gĩtĩ na reke ngwĩre Njoroge tondũ mwaka ũyũ ũngĩ ũroka nĩ twĩrutanĩirie na tugĩte no mũhaka tũngĩrũgama itĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩ aingĩ biũ na nĩ tũra encourage mũno nĩ andũ acio matũnyitagĩrĩra magatwĩra tũrũgame itĩ ni maratugeria gutuhe hinya kidogo na ni tukuga no muhaka tungirugama amidst those two challenges no muhaka tukurugama ite na ni tukuoya tondu twina capability ya gutongoria na no ngwenda kuga haha ikorwo hina mieke ya mawira kuri andu ethi
either ko act maundu mothe ma andu ethĩ tondũ ndona nginya andũ arĩa maranyandĩkĩra nginya maundu mamwe andũ ethĩ mareka gĩkorwo wĩna kamweke ka andũ a wĩra andũ ũrenda a wĩra kana mĩeke wĩnaguo ũrona ũngĩteithia andũ kuona handũ mũndũ angĩnyithia tondũ nĩ kũru mũno nyandĩkĩra ndũmĩrĩri o harĩa ũrĩa ĩkorwo nĩ kĩganda gĩaku kana nĩ kambuni ũĩ kana ona nĩ gũtwara andũ bũrũri wa nanja handũ andũ mekuona mawĩra nyandĩkĩra namba yakwa nĩ 22 kana 488 kana uthie Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji na ũngĩgwa hindu kwenda kuoneka no uthie nginya inbox twaranĩrie nĩgetha tũgerie gũteithĩrĩria andũ aya ethĩ tondũ nĩo twagĩrĩire kũnyitĩrĩra nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ atĩrĩrĩ Magi aranjĩre aimaga Limuru akoragwo Limuru na rutaga wĩra wa computer services nona kũrĩa andũ ici nĩ mbeũ njĩthĩ irandĩka ici nĩ mbeũ njĩthĩ ndamera mandĩke mũndũ tũtigetha gũthoma ciothe nĩ ũndũ wa mathaa nĩgetha tũgerie kũmatambũra nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mararuta ũngĩanjĩra atĩrĩrĩ niĩ njĩtagwo Esther kuma Rũirũ nyendagia ũcũrũ na wĩra wakwa wĩ thĩ mũno mũtanisaidiaje na ndĩna mĩaka 25 na ndĩna kana kamwe ta njĩra ũcio no nyendagia ũcũrũ wa mbere he ũndũ areka wewe aigua mũirĩtu ũranjĩra etagwo Esther kuma Rũirũ endagia ũcũrũ gũrĩra mũirĩtu ũcio ũcũrũ gũrĩra mũndũ ũcio ũcũrũ gũrĩra kĩrĩa arendia gĩũkĩrie kĩo tiga kwenda atĩ kũmũruta hau arendia ũcũrũ atĩ ũmũtware handũ hangĩ hau no honeko kĩrathimo gĩake kĩrĩ na Njoroge reke ngwĩre andũ arĩa manerutĩra kana metĩkagĩra gũkĩra mathiĩ meke kaũndũ no mũhaka gũkoragwo na kaũndũ mangĩteithio nĩ society kana bũrũri for example reke ngũhe example na kũrĩa gwitũ Thĩka wiki ĩyo ĩrathirire mheshimiwa witũ Wainaina wa Njango nĩ araheire youth makĩria ya ngurubu 40 mbeca cia uwezo nigetha magerie gwĩyũkĩrĩria na tũbiacara tũu tũnini mareka koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩona ũteithio ũcio ũtageretie gwĩka kaũndũ no mũhaka wambe wĩtĩkĩre atĩ ũkĩre ũrege toro wĩke kaũndũ ta mũndũ ũcio ũrendia ũcũrũ wendie ũcũrũ thikũ 2 icio ya gatatũ yakinya wona nĩ ũrathondekaga baida ũthiĩ hau tondũ gũkĩrĩ na kũndũ ũngĩruta mbia cia kuongerera biacara ta kũu ndĩrauga uwezo fund apply mbia icio tondũ cikĩrĩ kuo unengerwo nigetha ukure tatarĩria ega tondũ hae mũndũ ranjĩra etagwo Frida na akoragwo etagwo Frida na arutaga wĩra plastics kwendia ma plastics na no ende mbeca cia gwĩkũria na gũkũria gũcaria nginya handũ agĩkombora kĩwanja agĩrie gwĩka atĩa Frida ũrĩa ũngĩamba ũbataire gwĩka identify harĩa umĩte currently Njoroge gũtirĩ kũndũ thaa ici gũtaraheanwo mbeca icio ciretwo uwezo fund gũtirĩ sub county itarĩ na uwezo fund ya location yayo na to uwezo fund peke yake kũrĩ mbia cia youth fund kũrĩ grants cianagwo nĩ NGO wetĩkĩra tu gwĩciria ũrore nĩ maraheana as per your location for example ĩyo ya gwitũ Thĩka no gũka mokaga ofici gwitũ makauga ithuĩ tũrĩ andũ aya na aya tũrekaga project gaka na nĩ ũndũ wa verify rĩ ithuĩ tũgathiĩ tũkaroga project keho kariho na nĩ kararĩa mbia na nĩ kararehe mbeca ici koguo ithuĩ tondũ mbeca nĩ cia kũheana rĩ no kũheanwo ciraheanwo makanengerwo ngurubu ĩyo yao kana mũndũ ũcio woka maheo mbia icio rĩ citikoragwo na interest titabengi mũgacokio icio mwaka ũmwe wathira Frida no akĩigua ta Steve wa Magũrũ Steve wa kuma Mũrũgũrũ na no akoragwo Thĩka thaa ici aranjĩra atĩrĩrĩ na pika chapo huku tao na niko na 24 years ni wapi nataka please nataka kazi kai safasi kuruga atarĩ wĩra ũcio reki ngwĩre Njoroge niĩ nĩ ngũheana example na myself niĩ tondũ ndanageria ũhoro ũcio wa gũthiĩ atĩ ngekĩra meciria makwa atĩ no mũhaka ndingĩandĩkwo rĩ na mawĩra Njoroge gũtirĩ onawe no ũrore wone mũndũ ũrakuoya ũguo atĩ akwandĩke gwake gũtirĩ no tondũ twĩna hakiri ta rĩu ũcio ũrendia cabaci reki ngwĩre niĩ na harĩa njikaraga mũndũ ũrĩa ũrugaga cabaci gatũra kau njikaraga nyonaga arĩ na hĩba ũguo na ngĩinũka hwaĩ-inĩ kĩndũ thaa 3 cikorwo cithirĩte ciothe mũndũ ũcio ona ndingĩka mathabu ona no korwo aragĩa mbia nyingĩ gũkĩra iria ngoragwo nacio no kaũndũ kau kanini tutige kuona atĩ kwandĩkwo wĩra wandĩkĩtwo na ũrĩa ũngĩthondeka mbia o kaũndũ kau Ngai akũhete meciria mako ĩkako wakako experience wagĩa nako wamenya ndirĩgũra mũtu ũyũ tondũ wĩ goro ngũrĩ ũyũ ũngĩ tondũ wĩ raithi wongerere kĩrĩa yaku margin yaku ya profit no gũkorwo wĩ mbere mũno tarĩu taigua idea haha ya Kĩmani kuma Kĩmende nĩ boda araiga atĩrĩrĩ akotongoragia gĩkundi kĩa boda na intention yake nĩ agũre vacuum cleaner no amĩona nĩgetha athambagĩria andũ mĩgeka for a fee plus minimal ideas. These hard economic times are pushing us very hard. Deithia.
reki ngwire Njoroge ni ucio ni in fact ni ona no nyende Njoroge twarie nake tondu no wona ni auga ni mutongoria wa boda boda ri ithwe kuria gwitu Thika mutongoria witu wa Jango ni atuhete ga platform gakorwo kari kega muno ka economic empowerment getagwo J-Hela ga platform kau muranyitana muri andu a nduthi mukanyitana uguo mukanjagia gusave kahora kahora wajia gusave kahora kahora mukaheagwo roni maita meri maria musavite at the end of the day. In fact twena example ya gurubu ikuria kundu gwitwo Kiganjo gurubu iyo gutire mundu wa gurubu iyo utari na mugunda kou na magurite ni undu wa ga platform kau ni urumwe ucio ni ukoragwo wi mwega hindi ria murenda gwikuria economically koguo ucio ni no ndimwire nyitanai muke tumunengere ga platform kau kamuteithie nyamu iyo murauga ya guthambia macini ona towe biki ugukorwo nayo igukorwo ona mundu wi group-ini iyo na ni muguteithika. Thank you muno. Twathi na mbere na kurora uhoro wa mugambo wa mundu mwithi na tucokete kuga na tugia mugambo wa andu ethi ona kana mbeu njithi tugia mugambo wao tugia kurora mathina maria maramagia o muthenya na tugeri gucaria solution kana kihonia kia mathina macio tukorwo no iratu turaruta nikio turariria na mundu gwitwo Theuri na turarora maundu megie mundu mwithi ni mathina mariko aragerera akenda iturwa cio tongoria ni maundu mariko areka magwikuria na ni mathina mariko aragerera na hikana kwina solution na ni watu uhoro wa Uwezo Fund. Uwezo Fund no kura tikati andu makimikinyira ni monaga thina mundu agirie gwikatia tha istari mundu uramienda tha ici ciri tha ici turaria nawe ri egwikatia ngikora Thika ku ukoragwo Uwezo Fund ikoragwo iri raithi muno andu ngwiciria ni undu wa rimwe ni gukinyanirio makinyagirio horo magakorwo matarahota ku verify no reki ngwire Njoroge gutire kindu kiraithi go access ta Uwezo Fund tondu Uwezo Fund endago document anga ithatu anga inya wa mbere membership ya gurubu 2 ni mukoragwo mugicemania 3 ni musaveaga 4 ga project mwinako karathie na mbere only 4 things mwakorwo nako mugathie mugatwara maratathi mau kuri constituency office yanyu mwatwara maratathi macio constituency kana kwa DC mugatwara maratathi macio mwaneana maratathi macio ri wira ucio ri utigira acio mekou na angikorwo ni andu ega toria turi na andu ega Thika mbeca icio no muhaka mukunengerwo tondu gutire kundu ngongi cigutwarwo ni cianyu cia kuneo ku kwina mieke kwina mbeca kwina maundu kwina mundu angikatie ango ni safaci tukande tugera ruga safaci haria Thika town ri kana mwiritu yo rendia thabuni kuria Meru ri kana mundu uri rathi na mbere na kuhoka kindu ri mundu cia kihoka kiria arahokire no ongererwo mbeca ongerere andike ahote kwandika andu eri na ndagakorwo tikaira karaka huthira ati nigetha akona wira ta wagithinji wa gwikira thuti. Exactly angikorwo tu no aga focus na agerie gwiciria tondu to Uwezo Fund kuri na indo nyingi ciri kuo kuri ona Youth Fund no cirutaga wira kuri andu angi ma NGO maheanaga grants etikire tu o kurora agerie gwika research yake one hau hakuhi nake ri ni mbeca iriku available cia kuheo nigetha andu makuri niguo haya ungereka nijitagwo Naomi Ndethika miaka 21 na ndina kana kamwe njekete ECD lakini gutire wira rudre athomeire ECD ino na ECD ari mwanathari no ru arendia plastics acio ni mundu uraiza irekarite haria wira wata gukamukora ari o haria kindia plastic kana ngai amurathimire ya plastic ukure nima tondu ariri rimwe reki ngwire Njoroge bururi uyu uria tuikarite na ni hakinya handu twanjie ku review education system ya bururi uyu tondu rimwe ni tufiraga nie Njoroge njikarite haha ndina science in clinical nutrition no ndirutaga wira thibitari nie Njoroge nie haria ndingikwira nyonaga matho nyendagia mboco na mbembe kuri thukuru na njikite ki science in clinical nutrition at the end of the day kile wathomi ndito muno iyo ni ndito muno tondu nie nginya umuthe ndingirwo njoke thukuru thome ringi ndingitikira tondu ni ahingicire muno ni ndito muno ungiacokira tarungirwo coke thukuru ngika ki ndingirwo njoke thukuru ndingika biashara tondu meciria macio ma ukukanirwo wa gwika biashara haha na haha iyo niyo ngindeithia koguo ndirenda ku encourage mundu ucio mwalimu ucio wa ECD yes ni to system citu cia githomo ni citufiraga hindi imwe no at least we ni witikirite ugetikira wike kaundu kangi at least wikurie with the knowledge no rimwe guthoma to uria wathomera rimwe ni tuthomaga at least ugie knowledge no hote ku relate na andu wathoma uguo ugetikira tu ukanjia gwendia plastics icio we na mundu ungi utathire thukuru mutingikorwo muri the same level tondu we wi mugi ku deal na andu gukorwo ukioperate mutundu twaku na knowledge iyo ame apply how urenderia plastic ndina mani ugukorwo ugitherema heka ndira nyandikira haria ikiria iretwo Denomaish
Ndeno Maici nĩ koguo nĩ mũndũ mũnini ũngĩ na mũndũ reta Ndeno Maici aranjĩra we rĩ arithagia kĩrĩa ngũrwe kũrĩa Kĩbĩbĩri Nyandarua no ena diploma na ũguo nĩ mũthomu no kona wĩra nĩ waga akanjia kũrĩithia ngũrwe. Very good mũndũ gwĩtwo Ndeno Maici. Mũndũ gwĩtwo John Mũkuya aranjiga designaga cuma hata statues za garden City Mall na ni kazi ya mikono yangu. Ati na hali ungethie City Mall na kinake ni ukuona ni ciake ati ni wira wa moko make. Very good mundu gwitwo John Mũkuyi. Uhoro wa mundu mwithi niki gituma arimu mukona atiriri as if the world owes you everything. Tari ndiramenya kigo kiria nguhuthiragia Gikuyu ta mutangire ho the day ngithie na mbere murenda mutindikiririo muoyo mukuo guta itumbi niki ugwicira niki gitoro Njoroge no guo ngugite entitlement one gitoro ngucaragia beũ njithi ni rika entitlement fulani na kaundu kamwe ndamenyire uhoro wa entitlement iyo ithiraga mundu akinyia miaka 35 rĩrĩa ona muturire ni wacenjia na ni arakura. Beũ njithi korwo na entitlement tondu tugaga nĩ ithuĩ aingĩ nĩ ithuĩ tubataire gutongoria bũrũri ũyũ maundu mothe budget ya bũrũri bataire nĩ ithuĩ tũrĩ aingĩ nĩ ithuĩ tubataire kuneo maundu macio. Entitlement yukaga tondu tũrĩ aingĩ na nĩ tũiguaga ta tũrarekio rĩmwe nĩ ta ũrĩa mundu angĩkorwo na kana na twana twĩrĩ kamwe gakũrũ kau kangĩ kanini rĩrĩa woera gaka kanini wakahe attention nyingĩ karia gakũrũ nĩ gakwanjia kũrĩra gakanjagia gũikagia tantrums kũu nyũmba gakanjia gũte ikombe nĩgetha wanjie gũkorwo na attention kũrĩo na ũguo nĩguo beũ njithi ĩkoragwo. Nĩyonaga nĩ ithuĩ aingĩ nĩ ithuĩ tũrakorwo twĩna masu na energy nyingĩ ya gũtindĩka maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri ũyũ no tũtirarorwo. Koguo ithuĩ nĩkĩo tũthirũka tũkĩ-encourage beũ njithi. Yes nĩ tuonaga rĩmwe nĩ tũrekagio kana rĩmwe tukona ta tũrekereirio mũno ta tũtararorwo no nĩ tũbatairio na ithuĩ twambe tũikare thĩ twĩyũrie ciũria. Nĩkĩo tũreraga andũ beũ njithi tondu no tũcenjirie maũndũ macio twarũgama itĩrĩ mwaka ũyũ ũngĩ ũroka nĩ tũrũgame tũgwe no tũgerie na twagwa gũtikwaga erĩ atatũ aitũ ana makũrũgama mahote na mahota at least ciũria icio tũtũragio ta tũtararorwo acio nĩo tũkoria na nĩwe tondu nĩ raithi kũ relate nao rĩ nĩ tũgakorwo at a better place tondu nĩ tũĩ na nĩ tũ experience ite arĩa manathiĩ mbere itũ nĩ matũteithagia. Tatira tukĩmuhũra reke tũmũrie ciũria njega cia kũmwaka nĩ kũmũ-understand tũtamũ-understandaga ithuĩ andũ arĩa me mbere yanyu tondu we are like your bigger brothers nĩ kũmũ-understand tũtamũ-understandaga nĩkĩ mũngĩenda tu understand atia wanyu athatha nĩ gũkorwo mũrĩ andũ ethĩ ithuĩ nĩ tũkwenda mũtũrore na ngo ĩngĩ ango ya andũ responsible ango ya andũ mangĩnengerwo duties mahote gũci perform ango ya andũ metĩkĩtio atĩ o mangĩnyitana kana mangĩheo duty no marĩkie duty ĩyo marĩkie wega na mage kũmĩgũithia. Mũtigũthi kũpiga sherehe na nĩguo thikũ ici mũrenda kũpiga sherehe ĩragwo Hainanga Hasira no thikũ ici nĩ marahũra sherehe responsible tondu niĩ ũrĩa kwari hau nĩ harĩ kabere nĩ kwari na breed ya beũ njithi yarĩ responsible beũ njithi taheagwo nginya mawĩra thirikari-inĩ no rĩu Njoroge ona no ũrore thaa ici twĩna CAS atatũ thirikari-inĩ koguo nĩ tũretĩkio na nĩ tũcenjetie atĩ kũrĩ beũ njithi ĩngĩkorwo responsible ĩheo wĩra ikorwo ĩna duties mabataire gũ perform na duties icio magaciĩka wega na cikarĩka. Aciari tu no mamũtigĩre indo na mamũtigĩre watha ona mũciĩ ũkerwo atĩ ndagũtigĩra theuri gwakwa mami nĩ athiĩ handũ rika rĩrĩa rĩatiga gũkerwo atĩ nĩ ndamũtiga nginya mũrorage ciana nĩkuo rika rĩu gũthiĩ sherehe mũranjĩra Njoroge rika rĩu no rĩo tweragwo nĩ amaitũ nĩ ndathiĩ kĩama na ngore ũtemangĩte ng'ombe na ũgaita mũtu guothe no cine mwana na ngore ũcinĩte mũciĩ no rika rĩu nĩ rĩo ithuĩ na rĩu out of experience iyo twanakorwo nayo ya maica nĩ tũthomete na tũkona mũndũ gũkorwo responsible nĩ kĩndũ kĩega na nĩ ngwĩciria ona society nĩ yonete ũguo tondu nĩ instance nyingĩ mũno tũkoretwo tũkĩheo maũndũ ma gũtindĩka na nĩ mega na tũkarĩkio wega. Koguo beũ njithi ya rita rĩrĩ
the responsible na turenda mutugerie no wagethio ni Kandere njitagwo MC mtarajua wa Karai ward kuria Gikuyu ta Njoroge wa Kigathi geithia theuri andongoretie MKU Thika no mwire ni tukurugama ite icio turi andu ethi ukirai ona ire tu atumia amkeni ite icio ni tuge na andu aingi tutige gukorwo na andu amwe no korwo na andu angi ageni haya Francis Keria kuma Limuru araiga ndi murimi wa ng'ombe ndirenda mundu ukungombera mbeca cia kugura machini ya mahuti tondu ndi trained agricultural extension na no nyende kuongerera githomo ndorereirie utongoria nona ucio ru no athiko Uwezo Fund ucio no athiko timikirwe ucio no athiko Uwezo Fund haya Gabu billionaire arajira ngeithiria mujeci ucio angitao Gabu billionaire na no nginya reta billionaire ucio gwetagwo kujichocha no muhako giikara uguo we ugetie turajira rito yake ni Gabriel Kamau kana Gabu billionaire kwa ni kule kihumbu-ini Gatanga araiga ko Gatanga ye Murang'a sub county ya Gatanga Murang'a county akaiga ena miaka 28 na ni murimi wa ngurwe na ng'ombe na muhuri biashara yes Gabu billionaire Kingwire rima ngurwe biu in fact riu ni tura encourage muno tondu mbeu njithi ni tugaga rimwe tukona kama ukulima ni ushamba no riu tha ici uria kurathie kuhanite ri ni turona ukulima niguo wina mbia na gutiri andu mena energy kana hinya wa kurima ukira ithwe mbeu njithi ni last week ni turathiete gucerera murata witu etagwo Betty Maina uyu director wa mai na turona kawira araruta muno ga kurima ngurwe na ni kega na aratu challenge muno mbeu njithi ati twenshue ni tureka maundu maya ma urimi tondu murimi niguo wina mbia na ithwe ukompete nie na guka witu wigicira nie ni ndigikona hinya wa kurima na ihenya na energy ya kurima ndinde mugunda ngirima kumukira na ndina uge kidogo at least ni ngumenya ino ndikuhuthira fertilizer ino tondu ndina uge ni thomete ino ingi niyo njega koguo tungeingira mbeu njithi twanjie kurima ona bururi ni ukugia irio na ithwe tukugia mbia ni wega muno njitagwo kuma gundu gitagwo witeithie nyendagia thabuni wa mai naomba nisaidie kupata barua ya KEBS ili niweze kuandika vijana wengi tosho ru mungu mutaithia atia marua ma KEBS ri marua ma KEBS ni ku apply o ma apply go na ngikorwo ari witeithie ri KEBS ikoragwo haria Naivas 4th floor agethi hau Naivas 4th floor ni akumakora hau na riu tondu thirikari tha ici ni raithi muno cooperate athie hau apply nyamo yo ri ma access wira uria na products iria uraheana ni njega na ni undu wa health ya andu ndi kuma affect ri ndikuona gitumi kingituma ndakanengerwo marua na mundu rajira ndi mundu mwithe but I'm disappointed doka kugucaria mbeca cia youth na Uwezo Fund icio cionekaga no ndimwire atiri mundu imagwo bia ni undu wake rimwe ni mekaga atiriri Njoroge mbeca icio ciheagwo mundu already wina kaundu areka ikoragwo iri mbeca cia guteithia gukuria kaundu karia winako rimwe mbeu njithi ni twikaga atiriri tukanyitana tukona haha kuri mbeca tungioya na ihenya ni tunyitane tuthie tukoe tu apply na gutiri kaundu tureka ri tugayane mbia icio tuinukie tuthie tukarie no mbeca icio ri amwe ma frustrate kaga tondu mbeca icio no muhaka ungenengerwo muri na kawira kana uri na kawira ore aruta andu acio agents acio a Uwezo mathi marora gaka ni urendia mafati ni mega ni marakuhe mbia ici koguo no tukune frustration yukaga mundu angikorwo athi ku apply mbia icio na gutiri undu areka nacio tondu no igwo mbia icio ni cicokagio mbia icio wacokia citie na interest wacicokia mundu ucio ungi murata waku ni agucienda akunengerwo icio wacokia koguo ni mavoidaga agency acio ni mavoidaga kucineana uguo nigetha mundu ungi ukari ndakage no wagithio ni njamba mwathoma nayo iretwo Kabirũ wa Fintex Interior mwanake ucio ni mwega tondu ekaga interior designing na fixing cia nyumba na mwanake ucio twathomaga nake afrastekire otanie no akiingira miako-ini uguo na ari na mbia kuingira koguo ni example ya kwira mbeu njithi ikaka undu ndukwaga mbeca ndingine makena muno na kuria thikari mathina ma thika ni mariko tuigua ku icia gicitagwo athena icia gicitagwo kiandutu kiganjo mathina mana kia ku ni mariko mathina mana kia aku ri ni ati ni gukorwo matarenda gwika kaundu kana magakorwo mari frustrated magakorwo matarenda kugeria tundu na oguo ngugaga ugakorwo uthomete ugathii ugakagia masters yaku degree yaku no kaga wira
That is the biggest challenge. No currently ithuĩ tugeretie gũcenjia maũndũ macio na mũhecimiwa witũ nĩ ageretie biũ tondũ nĩ tũrathiĩ tũkanyita andũ acio tũkamera nyitanai mũrĩ gĩkundi mwanyitana ũguo o mũndũ akagũrwo nduthi yake mũkanyitana ũguo mũkanengerwo mbeca mũkagũra kamũgũnda at least mũgeteithia. Koguo currently ũrĩa gũikarĩte mathĩna macio marĩ na andũ a Thĩka nĩ tũrathiĩ tũmacenjetie and I believe mwaka ũyũ ũgĩthira na ũngĩ ũkĩanjia tũthĩna tũu nĩtũgũkorwo tũthirĩte na bũrũri ũcio na itũra rĩu rĩa Thĩka nĩ ikorwo rĩagĩrĩte. Haya, niko na degree in environment science but currently niko na car wash where I work. Though niko na shortage ya maji due to high water rationing. No ucio ni mundu bado he undu areka. Ndararora degree yake ya iretwa yake ya environment. Ararora ati ni anjiritie car wash. Ngakena muno ndona mundu mwithi agika uguo. Kindu ni kuambiriria. Kiambiriria ni kiheaga direction. Wanjiriria kaundu mbeũ njithi wanjiriria witikire tu ndugukoma uikare uguo ugage ni sherehe haitaki hasira. Witikire tu meja wecirie kaundu tondu tukiri na meciria ni tuthiete thukuru weciria ndukwaga kaundu gwika na ni gagũteithia. Kindu kingi ndacoka ndona ri mwena kindu kiretwo riri kwina ciiko cia anake amarika manyu kana anake amarika manyu kwina a lot of sexual harassment ati wakora mwanake wa marika manyu ni areka ciiko cina magigi ndio mugereria ndio kana wariria anake horo wa kindu gitagwo sexual harassment ni njuru horo wa rape horo wa ko harass atumia ni horo wa giukorokero ukiaria tulita anake na tulita arume. Ni ngwiciria atiriri Njoroge moral ligaments cia bururi kana society ituri ni cirathi handu cikanjia kura ona ni turaikara uguo kaigua kuri na anake iretu na iretu ligaments icio citunyitite ta community ri kuri handu cirakinya cigathie cireketie kana cikaregeruka no ni turathie tukimeraga o haria hothe turagia chance ya kwariria mbeũ njithi ni turamera gitire kindu gitunyitithanagia ta society na gikatuhe hinya ta the moral pillar of our society. Koguo turamera at least bind by the pillars iria twanengerirwo ni aciari itu na maikara uguo mathina maria twinamo ni mathina mamwe ni mokaga ni undu wa morals gukorwo ciunikangite ni turageria kuma advice at least to bind by the morals iria twanengerirwo ni aciari itu na bururi witu na maica maitu ta mbeũ njithi ni gukorwo wi mwega. Mundu ajira ni kuinainaga uhoro wa art naguo kiria creative industry reki ngwire andu acio nie personally nie ndanaingira kuu na ngeka drama miaka mingi muno na thaici as opposed to then thaici kwina maundu maingi muno kwina platform nyingi muno kwina view sasa kwina hali ugathi ukoya YouTube ukarekodi nyimbo ciaku na njigua wa rekodi uguo wona like nyingi wangiko content yaku ni njega ni ukugia bia gutire kindu kiratugiririria all field area winayo ta muyuthi o haria Ngai akurathimeire gutire kindu kirugamite gatagati gaku na mbeca tigo wetikire tu umire ugerie resources iria ci hakuhi nawe view sasa YouTube WhatsApp status to field to othe kana to resource to othe watuhuthira no mwaka ungiumira. Ni wega muno urathi na mbere na kwirorera tafari ino ya Inooro City tuna njamba igwitwo Theuri wa Wanjiru tukirora maundu megie uhoro wa mugambo wa andu ethi na tokwaria maundu ma andu ethi no nginya tucarie nginya kihonia kia mathina mamwe maria maragumira andu acio ethi ririkana thutha wa tafari ino tuko tugithimo na rungi wa studio nyane na mundu gwitwo Michael Njenga na timu yake muri na muthe Michael Njenga no korona mundu gwitwo Wakiri Rahab na macoke makorwo na njei mwega Joshua ni mawakiri na meko makirora uhoro wa ciana cikoragwo thutha wa aciari matigana ciana igayagirwo no thiana ciana no tigagwo na ciana hi ni iroragwo kiwatho mwana atigagwo nao tuko tugithi kuri Michael Njenga na timu yake nigetha tumanyithie thaici ni ngweta Kamau nigetha nake Kamau oke Kamau ndage akiuria kimwe ni endete mbeũ njithi by the way ona thaka ngogoyo ri ni njiguaga akiuga ni endete mbeũ njithi na ni ageragia ku challenge mbeũ njithi ni ndu wa maundu matiganite ndage ciuria igiri nigetha turikiririe Kamau oi kona atia guti na uru no ndehera maya ohoro yes ohoro bujagirite fiu governor gogo niki muhikika gutonga ate twikaga atia kuhikika gutonga ine ria gutonga andu ethi no njugi atiriri kuri na pressure nyingi muno ciria ciratuhura na imwe ciroka ni undu wa social media riria ndona murata wakwa
karoga ari na kuu mambatha thiite gucera na ni ngeyuria atiriri mundu uyu na ni murata wakwa ri beto sindaga nake ri mbeca araruta kucia guthie gwika maundu maria areka koguo ngaigua ndi mbeu njithi no muhaka ngerie maundu mothe no ko no kuiyo no ko no gubora andu ngerie ma avenues ciothe cia muturire nigetha nginyire mundu uriku no ni turamera gutiri utonga uka na ihenya tondu gikira giagioka na ihenya gitigithiaga na ihenya koguo ni turageria kumera at least metekere tu stairs icio cia muturire tondu ciagirwo hau hena gitumire twitikire gukinyukanio hamwe na haria mbere no tukaumira ni umeraga ndi akagota ya wakine nima no ni tumeraga ndigakota ya wakine no mukiyire murathire nigetha muturire ugithira ni umeraga mundu ethuaga haria egwikinyira nima ni tumeraga uguo wakamira mulitikire kingiri ketuthimwa ndoro gitwaria na mundu gwitwo Michael Njenga sawa na Michael Njenga ngowitiari neke nigetha twaranirie nigetha ugitwire mubangite kwana te muthuri ugwitwo Njenga wa Mbui gutire kana rucini rwo muthi yes na ndetekanie muno ati mbeu njithi na matige gwiciria ati muturire wa Simon Makonde yes ati uguciarwo muthi wone wira rucio wanjie kurihwo makiri oke na wake nyumba nene muthenya ucio ngi nguria kiuria maraigwa ta mena pressure ni wa sponsors tondu kaire tukari arenda ri no karendo ni mundu ngi wina indo ruga kona atiriri aratigwo ni undu kana arari mundu wako gakindu akendagie kindu ta mundu urenda kaire tuga gake arariganirwo ni ati sponsor ucio nake ni ari mundu ngi umuthondekete you see niguo ngorwo na metha iyo wikarire hau ri yes metha iyo yaumire muteini wi muti woneka uri okinyamwa uguo yes no wacuhio watwika metha niguo umire utukiona kindu kiega very good no nginagia we uthie through the process na njiraga andu muno riria ndiraria mbeu njithi ati the quality of something is equivalent to its process. Asante sana. Thank you. Muthe muraririria kene ndako ndahutia mwena Mweyaki na mwena Rahab na mundu gwitwo JM Iganjo. Tuna mawakiri guku thiini wa studio rucini rwo muthi kiumia kiu githirite ni twanjiriirie ndereti ya kindu gigwitwo divorce na ndigano na separation na muthenya umuthi ni tuko tukeriria undu urakorwo wi muritu muno thiini wa miturire ya andu aingi aria matiganite ni riria andu ma divorce kana ma separate uhoro wa ciana na guatia na ni uratumirwo muno ni andu aingi ta kivoko gukorwo making'eng'ana. Asante sana. Thank you muno tuko kuria thutha wa mohoro. Asante ucio ni mundu gwitwo Michael Njenga nona technology riu nona riu mbeu njithi iria ciguku thiini wa studio ta mundu gwitwo Kevin mundu gwitwo Kata na andu angi ta Kevin ucio ngi wa sound na andu angi muno nio mahotithagia undu ucio taru no turaria na Michael Njenga studio ngi imwe no ngi iyo ni technology na ni riciria riao ukona aramurehe haha ukona te haha maundu ma creative ni gukoretwo gwitwo horo wa creativity yes nima niguo turera mbeu njithi angikorwo kuri kindu turathimeirwo ni miaka na meciria tondu meciria na motwe namo maingi no uria tutenda kumahuthira na miaka nuona ithui miaka iria tutigitie ni maingi gukira aria angi mari kuu mbere makuru gutukira koguo at least tutwe na meciria na twina chance kana mahinda mako mahuthira taruka ndegwitwo Jemo ri Jemo ra njira atiriri ni ari wholesale kuria Rwaka tagwo James Githongo wa Kimani ena wholesale ona endagia wine and spirit no na thomete ndugecirie ena degree igiri ni kunyandikira message githeka muno Jemo mundu Simon Muiruri githeka muno good morning, this is a young man who need mentorship. I wish we can have one on one with him nigetha guteithia amuteithie na ateithiririe anake arĩa na airetu na andu tacio turama invite muno tondu kwiragwo no muhaka tungikorwo na andu maratu da guide yes ni no njarie na ngorwo ngikiarie no nona experience ndio munini bado ndirona maundu maingaingi maundu maingaingi ma muturire koguo nturenda andu tacio aria mangiuka on board matu guide nigetha at least haria tungiona haria mbere maybe aone haria mbere haria no tuhingike ri agatwira theuri na group yaku rugai mwena uyu mucokera ini mwena uyu ungi noguo niguo turenda nigetha muturire witu na uria ugitigarite mbere itu kiagire na ndakena muno mundu gwitwo Jemo wa Todo La Vida ni ritwa riake ni ritu muno Todo La Vida Jemo waka washikire kama na kama ureke turekerie hau ni undu wa mathae asante sana thank you ni undu wa gutikira guka na ni tugitaga andu ethi muthenya ni tugukorwo na muthenya o mundu mwithiaga kakani mwiritu kana ni mwanake na no ndurie kaga ndagashonoke no ikohuragira andu iraturangi whatever you do ngai ni horathima ndegwa theuri wauga kuishi kwingi ni kuona mengi tauga uhoro handu ni haitu nie ni ngwira mbeu njithi
muikare muri andu ega, muikare muri andu mena thayo na muturire ni ukwagira tondu ihinda ritu ni riri. Shomora. Asante sana. Thank you. Asante vijana.